Amukira ngeithi ciakwa na ngunyita ũgeni mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a, na nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri waku ona gũkorwo ũthiĩte na mbere na kwĩrorera gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a. Na rĩu ndeto ĩrĩa ndĩkĩrĩ nayo kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ rĩu finally DJ Covenant nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkiumbũra the final host, na ũrĩa rĩu ũrĩkoragwo ũkĩrehe tabarĩra ya Rurumuka ithenya-inĩ rĩa Helen Muthoni. Na ũũ nĩ thutha wa andũ aingĩ gũkorwo magĩ-speculate kana gũkorwo magĩcirĩria mũndũ ũrĩa gũkorwo agĩũka arĩ wa mũico agũgĩkorwo akĩrĩ mũndũ ũĩkaine ta Kezia wa Kariuki, na ũũ nĩ thutha wa mũndũ ũĩkaine ta Joy Janet na Shirwan gũkorwo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩkĩrehe tabarĩra ĩyo. Na rĩu DJ Covenant rĩu nĩ arĩkĩtie kũ-reveal the final host, na ũrĩa rĩu aronekana nĩwe gũkorwo ũgĩkĩihũria ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũĩkaine ta Helen Muthoni. Na andũ aingĩ magĩkiuga atĩ hatarĩ nganja mũndũ ũyũ ona gũtuĩka DJ Covenant nĩ agĩkorirwo agĩkĩhitha ũthiũ wake, andũ aingĩ nĩ maragĩkorwo makĩmũmenya, na angĩkorwo gũkĩrĩ mũrũmĩrĩri social media hatarĩ nganja mũndũ ũyũ ona akĩhithĩtwo ũthiũ nĩ ũrakorwo ũkĩmũmenya nũ. Na afuasi aingĩ magĩkiuga hihi onakorwo DJ Covenant agĩkorwo agĩkĩhitha njuĩrĩ, kuona hatarĩ nganja ũyũ nĩ aronekana nĩ mũndũ ũĩkaine ta Betty wa Macharia, na andũ aingĩ magĩkũngũĩra ndeto ĩno magĩkiuga Betty wa Macharia nĩwe mwagĩrĩru mũno makĩria, na angĩkorwo mũndũ ũĩkaine ta Kezia wa Kariuki nĩ aragĩkoragwo akĩrĩgĩrĩrwo mũno makĩria gũkorwo agĩkĩrehe tabarĩra-inĩ ĩno. Rĩu andũ nĩ monekete gũkorwo makĩiganĩra na itua rĩa mũico rĩa atĩ Betty wa Macharia nĩwe ũgũgĩkorwo agĩkĩihũria ithenya rĩa Helen Muthoni. Na DJ Covenant ũũ nĩguo agĩkorwo agĩkĩandĩka mũndũ no who is this, ni nani huyu, na mafans magĩkĩonekana gũgĩteng'era hau mwena wa comment section o ta mũtugo mũndũ gwĩtwo Mĩrugi Ndicho akiuga atĩa Betty no akorwo mwaki wa gwotera haraya ako sawa. Irungu Ivan, Betty Macharia huyo ako fiti. Liz Koi agĩkiuga Betty wa Macharia juu ya water. DJ Triple agĩkiuga woi na niliwa won the best show host in East and Central Africa, Betty wa Macharia hii imeenda. Brendan Joroge, my girl Betty wa Macharia. Mũndũ gwĩtwo Thishi huyu ni Betty Macharia. Triza Ndung'u Favor agĩkĩmwĩra si ungeficha nywele. Na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Karua Jason agĩkiuga Betty wa Macharia. Wainaina wa Shakes akiuga kiu gĩathiĩ na Betty mũtigethe ũngĩ. Andũ aingĩ magĩkĩonekana nĩ maiganĩrĩte na magĩkiuga Betty wa Macharia nĩwe mwagĩrĩru mũno makĩria, kuona nĩ agĩkoretwo agĩkĩrehe show nyingĩ thĩinĩ wa station ingĩ kana TV stations ingĩ na show ya gospel. Magĩkiuga nĩma ũyũ nĩ Betty wa Macharia na nĩwe mwagĩrĩru mũno makĩria, na andũ magĩkorwo magĩkĩmũ congratulate kuona ici cioka cikĩrĩ as a surprise to many, ona makĩria fellow celebrities magĩkĩ congratulate aini ũndũ ũmwe na hunjia magĩkĩonekana nĩ magĩkoretwo magĩgĩkenio nĩ ndeto ĩno. Na ona gũkiuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũkĩendithĩria Betty wa Macharia all the best na akĩagĩrĩrwo nĩ mahinda. Na kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo kĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩrorera. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.